ngikugeithia o ringi ndenda twari uhoro wa kurimira thayo na urumwe maundu macio kama waka ng'ethe no aremwo ni kumaria wega maithiranite atari na mugeni utaukirwo na maundu macio no koretwo maundu-ini ma utongoria na maundu-ini ma thayo na ndiraria uhoro wa Bishop David Thagana wa kuma kanitha wa GOA. Bishop David Thagana turi na kithini wa studio ni akoretwo muhari-ini wa mbere muno hari uhoro wigie kuhunjia hari uhoro wigie maundu ma thayo ona guthomithania maundu ma utongoria. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cioke namba itu ya SMS ni 22488 ngoro-ini yakwa no thayo ona mwiroreri ngoro-ini yaku na meciria-ini maku reke thayo uthamake. Bishop David Thagana we mwega rucini. Ndi mwega muno Kamau. Good to see you. Thengio ni undu wa kuweka mweka ga guka. Neguo. Ukoretwo kuo wega. Ngoretwo kuna thayo. Ngicera mabururi-ini na matura-ini guku gwitu. Ni undu wa wira uria mwathani akinjiteire. Neguo. Wa gugitungatira andu. Tutieregaine. Kuria Glory Outreach Assembly muri kuo wega. Glory Outreach Assembly ni kwega. Na no turathii na mbere na wira wa Ngai. Na ni matutieregaine tondu ona kuri andu aingi makoretwo makinjuria kai muterega guka mwina Kamau. Na neke ngwire andu ni matuthikagiriria. Neguo thengio. Na ni mandoithagia muno rimwe riria tutaro weekend ndirari kuria Garrison. Ndacemania na mutumia umwe mukuru muno. Garrison Tana River. Mutumia ucio arageithirio uguo uria magaithagia andu uguo akiugaga tene anyona life tondu anyonagira guku no ndu urakimakirie ni ati program ile ciothe tuonagia nacio haha ciothe aracokagira guciokera nginya kumenya gukirwa ndiwe umuthe ngiuma kuria gwako ucimeni uria security uhinguriire gate etagwo Macharia ajina ndukarigano ni kugeithia Kamau haria gate ni uguo koguo ni tuthikagiririo na andu ni matwendete na ni makenagio ni horo atwaragia. Asante thengio muno ni ndamukira ngeithi Macharia ona maito cio kuria Garrison. Asante sana na Bishop ni ngwenda gucunga muhera tondu ni ndiroria mundu hitiiri andekere ni ngucunga muhera tondu gwitaga riria kwahana ta gwathuka gwitaga riria kwahana ta thayo ukwaga uguo undekere ni gugwitaga mahinde-ini ta macio tu no ni tondu ni nyonaga waria kio kiu ni kingiraga ngoro-ini cia andu na meciria-ini ma andu tari muthenya wira ni uronire uria kuratindire thiini wa icigo itiganite cia bururi wa Kenya no nyende rucini ruru kuigwa woni waku uri ta muthinjiri Ngai uri ta mutungatiri ungiuga atia maundu maria maratindire Kenya ya Ngai muthenya wa ira. Kamau ni thengio ni kamwe ga kwaria maundu macio tondu muthenya wa ira ni muthenya urare wa kieha muno thiini wa history ya bururi witu. Na mbere Kenya be ndume macakaya makwa na mahoya kuri aciari aria othe ciana ciao ira korire thiini wa hatekeo na makiria iria itana kihota gukiinuka micii kwao kuria iraumite na aria makiri thibitari-ini ona hamwe na bururi uri wothe tondu ithuothe tukiri a Kenya koguo riria kugite na undu tocio ni kuri no horo wa gucakaya kuma ngoro-ini mukenya wothe mwendi wega na mwendi thayo ni aracakaya ni undu wa maundu maria marekikire na mundu na koguo ni ngwenda gutuma labirabi ciakwa na mahoya makwa kuri andu acio the njoke njuge atiriri maundu macio marekikire ni maundu matari mega ma bururi ta uyu witu andu maturite mena weathi kuma o riria twaciaragwo tugageithie tugikuraga horo-ini wa democracy na tugathie tukionaga ugaruruku muingi nginya hau tukinyite riu kuma hindi ya kiama kimwe guthie guka ciama igiri guka katiba ingi njeru guka nginya haria tukinyite uguo tukoretwo twimikite makinya maingi uhoro-ini ungihota kweheria giko ta kiu kirekikire no riu kiratutigire na ciuria nyingi tukiuria atiriri ne riu ona tumikite step ici ciothe tumikite ri ni ati ungi hihi tungiragikite no reke njuge uyu ti undu kire mugeni muno tondu ithuĩ tucokaga kiugo-ini kia Ngai riria tuona maundu ta maya na twacoka kiugo-ini kia Ngai tukarora tukona ti undu witu turi ithwika ni undu wanekika kundu kungi thiini wa bururi wa Israeli ri ni gwakinyira handu muthamaki uria mugi muno etagwo Suleiman
uria wa twithanirie cira na maundu mangi maingi manenekire agituka niwe mundu wari muge muno hindi ria arikirie gukua arikia gukua uria woire gite giake ni Muriu na Muriu ya gite giake gukigia na andu aria makorwo mataiganiire mena tondu mataiganiire uguo to no magikoragwo kuo koguo to ithu tukorwo na mathina macio thina umwe wari ku Muriu cio akioya giti ni ati Sulaimon ni ataxete andu magoti maingi muno nigetha hote kugia na magoti magwaka palace njega uguo manyumba mathamaki maketwo wega ti hindi mambiriria nigetha hote kuiga atumia ingi to ni no wari na atumia aria mari ingi muno uguo macio matiari maundu mageni riu ni akikuithetie andu murigo muritu muno Sulaimon riu Muriu riria okire andu makimutumira kiama tathie oera Muriu atuhuthahuthirie murigo wa igoti tondu nitunogete muno nigetha ndagatwike uria ithe aratwikire nake akiariria andu aria mamurigiceirie Muriu ariria andu aria mamurigiceirie makimwira mere gutire kindu ta kiundu getikire ni ukuirwo ni ukuhuthio muno advisors yake makimwira rega ni ukuhuthio nake akimera na no gwekire tondu advisors na nitokugweta hau Kamau aria marigiceirie muthamaki ona wona nio mathanaga kundu kuingi kumwo hindi yo ya Biblia nikyo ndacoka ndauga ti undu ati mugeni muno tukoraga acha magikimwira ndugetikira ni ukuhuthio na kiamerire atirire ona gutiri undu muronete hindi ya baba nie ni hindi riu ucio hinya wake urari wakaraga kamuira riu nie wakwa ni wakiara kinene riu nie wakwa ni kiara kinene ni hindi riu ngumwetia magoti maria mobiu uthamaki ukigayukana kuma hau uguo umwe wa south no rio wa north kabira igere na inge 10 koguo no horo wa kabira ti hindu wambiriria kama wari ku kuma miaka ya tene na kabira ciothe kwenda ukorwo utongoria-ini ti hindu wambiriria rugano rwa kabira nini ta igere na inge 10 ti mugeni muno uhoro wa andu kuga tuhuthahuthirie murigo turari anogu muno ti hindu wambiriria ni undu wa kuma tene koguo ndauga uguo nigetha njugie atiriri rimwe no twihure muno kana tujanjwo muno tuoneketa twekete undu utari wa unduire muno wana korwo kuo hindi ria thirikari ino ya Kenya Kwanza yokire thiine wa utongoria ri nie na mahunjio makwa njigaga thiine wa YouTube kihunjio kirenda hunjirie hindi yo na kirio YouTube ya Bishop David Munyerethaga nari ndaugire atiriri mumenyerere muno tondu muiguite ruthiomi ruru rwa bunda ne nogui mumenyerere muno andu ningi matigagitwike ni makinoga makiri andu already ni anogui mumahuthahuthirie na ndeto icio cia Muriu wa Sulaimon no cio ndaririe riu kuma hindi yo tugithiete tugikiiguaga menoga ndeto no icio ruthiomi no ruguo no ruthiu no uguo kama uwe ni oe nie na the General Secretary wa Federation Evangelical Indigenous Christian Churches na ni oe ni tukoragwo turi andu aria mathomithagia civic education ona GOA ni tuthomithagia civic education na ni oe ni tukoragwo na turi accredited ginya kurugamirira ithurano weni ukoririkana tugiuka haha uguo tukaria tukauga na ukanjuria ati niki youth itana umira kuthurana ndaririkana tuniki youth itana umira gikwira nie dinona ari horo mugeni muno youth itaumirite tondu riria twathiurukaga tugithomithagia civic education tukionanagia andu bata wa guthurana ni maugaga matikaumira na makauga biu turakimera gwika atia tondu twathurana kuma riria twamenyire guthurana gutiri undu wekikaga maundu maikaraga uria marari tuhinyagiriria uria tutikumira koguo ndauga uguo nigetha njugie atiriri kuma o haria kiambiriria-ini ni kwari no horo wa kumenya ati kuri andu mataiganiire thiini wa bururi uyu na ni undu open view ati youth kana mbeu njithi ni maregire guthurana na matiumirire na matiakehithaga maugaga tondu kura yakwa ndimikaga difference hatire bata wanjiki uguo narrative yo egethie o ikinenehaga ati riu dina githurana na ndaguthurana tondu kura yakwa ndimikaga any difference riu na murigo wa magoti ni munene andu ni anogu bunda ni nogu luga icio igithio na mbere na reke ngwire
undu ucio nduri wathira na uthieta unenehete makiria no kaneneha muno makiria neguo kuri andu maiguaga gikundi kiu kinene twagweta horo wakio maiguaga tutiathurire thirikari ino koguo tutire na responsibility ya kumi support na to yuthi ona gukire gikundi kingi kinene kiiguaga uguo kuri angi nao maiguaga ni twamethurire no maundu maria twereirwo timo marekwo tondu he maundu andu mereirwo promises he andu ni mereirwo maundu maingi kama andu ni mereirwo maundu maingi na matiriganeirwo na ni ukuririkana ngikwira haha hende ingi ati ithuĩ ta kanitha tutikararagia ati ni twari line ya mbere uhoro wegie kuhoera thirikari na kumiariria na twari line ya mbere ni undu wa uhoro wa kioneki kiria monanitie kiu kwirerwo maundu macio turagweta mibango iria matwiraga menayo ya gwika uguo ni twaigua ni miega na ni mikinyaniru ona twarora andu aria mari hau raini-ini ukaigua ni andu magwika uguo koguo maundu ni makirirwo andu maundu maingi na riu kwanja riu makigua ni megukioyo kuma na guku thi makienda muno tondu uhoro wa ma kama u ni ati bururi uyu witu andu aria aingi ni aria meharia bottom iyo ya pyramid ni waingi koguo lugha yate ni makuoyo na iguru uguo mababatirio iyo ni igwikire kindu kiega koguo riri andu meterera mone maundu meketwo na matire expectation cia iguru muno muno makiria ona maundu meketwo ni mekuoneka ta mateketwo na nikio twikorete hau turi muthenya wa ira na riu ningi maundu maria mathiete magithiaga na mbere uguo andu aria makingirire kuria bunge nao ni magithurirwo na magikingira kuo na ni makiranire maundu maria meraniire na ni makora andu anogu already murigo na ni makora andu matana mathura koguo ona matire na commitment kuri ona hanini matina giteo kuri o tondu ona matie kimathurire na magira kumathura tondu ni maugire o ni mationaga difference imekagwo koguo reke tuge nyumbeo ya guthondeka mawatho kuri andu matuire mamirorete tetari yao ni andu aria mena undu uyu no uyu ngimehotete muno makiria na andu aria ingi ambeo njithi hau neho mari na hau na nikio kuona maundu macio marekikire muthenya wa ira tondu mundu ona ndakire na ruo rwa niki kirathi na mbere hau uguo ona ndoya cio nia na waria maingirire ho we ni ukimonete na ni maiguite guku mitandao-ini makiuga makihura ithuri ci ukaigua na marehurira ithuri andu angi ethi tondu ona ku bunge ona gukire andu aingi ethi aingi muno makiria no aria nao marehurira ithuri ni aria ethi na matia mathurire ona riria kora kinyire uhoro wa magoti ota haria ngwerire ha Mũriũ wa Sulaimani auganie ndikonyihanyihia magoti riu niho turakinyire na ithui handu anogu ndikonyihanyihia marehura githuri finance bill 2024 iratuika o riumirira ria haria mundu haria thino tuthukagira kihocio no hauti ho thino ri ndariria kuria Garrison muthenya wa Saturday na ni wega tondu maundu macio mothe ni mamemerekirio guku na meguku thiini wa studio cianyu ngiuga atiriri rekei tumenye wega biu ati thina wa Gen Z T finance bill na rekei tumathikiririe tumenye thina wao ni ki uguo niguo ndaugire no uguo da recordirwo no uguo de on record ngiuga tumenye thina wao ni ki gicoka ngiuga nie ni ndina support cause ya maundu maria mararia na ngiuga ndina support tondu ndarutithia kuigua makimaria o hindi atwathiuruka twika civic education ukaigua makiuga kundu guku kwina corruption ukaigua makiuga twathurana gutiri undu wikikaga ona vote yakwa ndimikaga any difference ukaigua makiuga ni anogu ukaigua makiuga ona twathoma gutiotionaga mawira ukaigua makiuga kwina ni marehurirwo githuri uguo magakorwo marauga maundu mama mararia mararuta maundu me ngoro-ini ciao na ti maundu mokati ni undu wa finance bill ni haria maundu matuthukira tondu o uria ngwirire ona kuria bururi wa Israeli igoti
nä rä tuthurire maundu nigetha kugayukane north na south kabira igere na ingi 10 hamwe guo koguo igoti tondu nä rä mundu arambia nä gwä ka atä nä kå hutia må ndå må no makä na rä rä kahutia andå ethä makä tondå wa tå maå ndå tå rä a å raiguire twä kwo tå mahutä tie må no makä haya thengio nä tå gå ka harä rä harä haha tå rä tå kwä ruta atä aho tondå maå ndå nä maragä kä kire na gå tirä niä hakwa må ndå ngä kwithia må rigo wa å rä a kå rathire no tå tanåka ikinya rä u rä ngä Bishop David Ithagana rä ndaigua ta hena å gwati må no kwä rä ra andå maå ndå anga kabota ngä kä rä ra andå kana Kamau kwerera andå maå ndå nä å gwati må nene må no no å ngä rä ra andå maå ndå no hingie agweti na thä na he kiugo gä kä twä taga integrity na definition ihå thå ya gä thångå nä kuga atä nä kå hingia kä rä ko gä aku wanjä ra nä å goka gwakwa ndä na igongona kå hingia tu ti atä nä maå ndå mangä manene marä a meragwo atä nä å ragire må ndå kana nä wä kä re atä kana nä wä ire må ndå kä ndo integrity nä wauga å ndå å kahingia å kahingia å rä a å roiga wakorwo nä å ndå å kå hingia tiga kuga tondå wona wauga na ndå hingie nä wagwa kä geranio kä a integrity gä a kwaga gå keep promise rä u thä na å rä a å kä rä ho nä atä rä rä andå aitå mekaga campaign na platform ya irä kanä kwä rä ra andå maå ndå na kaingä platform ya irä kanä ĩbuildagwo na å rä a å rarä ho mbere ĩyo koguo no å ngä thiå rå rå ka matå ra-inä nä å kå igua campaign kaingä må ndå athondekaga strategy yake na campaign yake kå ringana na å rä a å rarä ho mbere akauga niä ndigwä ka ona Tanganyia niä nä ngå mwä kä ra ona no rä u ta bå rå ri wa Kenya ireko iria twaheirwo nä thirikari ya Kenya Kwanza ciarä igå rå må no Kamau ciarä igå rå na må ingä å gä tä kia nä å gwä tä kia tondå rä rä må ndå wä na thä na å ngä mwä rä ra kä ndå må ndå å cio aikaragä etereire nä ta wä rä te mwana å rä a waku atä okä akwä re atä baba twerwo warä ha mbeca cia gå thiä kå rä a game park Nairobi kana show atä nä ngathiä å mwä re nä ngå rä ha ona rä ngä å rerwo mweri må gima mwana å cio ciana ingä ona itikomaga cietagä rä ra nginya rä rä na må thenya å cio wa kå roka rä araraga ethambä te na iratå araraga na iratå tondå he kä ndå erä irwo na nä må thenya nä wakinya na tindaga gä kå ririkania rä u tacoka å inå ke å mere atä rä rä kå rä a gwitå ndutaga wä ra må cara nä å racereirwo må tigå thiä no harä a atarä na å ndå å ngä angä gwä ka kå nyitwo tondå å rä ithe rä u hau nä ho twä korete a Kenya na ta rä u ta ithuä arä a twä kanitha-inä nä tå koragwo na ihinda iritå må no Kamau tondå ona wathiä kå rä a guothe tå thiå rå rå kaga kä å ria gä koragwo gä kä mwe na nä kä ritå må no må no rä u andå aya mwatwä rire tå thure andå aya matwä rä ire kä na å gathiä kå rä a kå ngä andå aya matwä rä ire kä na å gakoraga hä ndä ciothe no kå ririkanio andå aya meranä ire andå aya matwä rire gå gacoka gå kagä a na ndiä kana nä mä heanä re å horo tondå nä kä o thirikari ä kä gä a nginya na andå a gå kä aria magakä aragia handå-inä hayå tondå nä å gå kora maå ndå marä a matarä meke nä maiguä kaga må no na makamenyeka må no gå kä ra marä a marekwo thengio rä rä Bishop nä å ndå wa matho rä a maratå twara njetä kä ringå ri gä kä nä werä rwo yes ä gweterera å ndå å cio å hinge ä gweterera kä rä ko kä u gä kinyanä re tondå harä maå ndå mangä matarä ma kå hingio na mweri å mwe mĩeri ĩrĩ ona mwaka Kamau gweterera nä å ndå å rä a må ritå må no makä ria kwä må ndå wothe binadamu gweterera nä å ndå må ritå må no ngå cokia Bibilia-inä Musa nä akatongoretie andå wega akinya harä a kä rä ma-inä gä a Sinai gwatuä ka rä u athiä akarie na Ngai nä getha å kä amere å rä a Ngai arauga andå gweterera tu hanini ambate na ikå rå ke oke amere Ngai arauga må ikarage å akorire andå maremirwo nä gweterera methondekera Ngai ingä hau å guo mauga atä rä rä tå tikwenda o Ngai å cio rä thiaga gå na kuu tå tarona tå kwenda Ngai tå rahutia ta andå arä angä
na nimethondekeira ni kahinda kanini methondekera ngai ciao tondu gweterera gutire gwakorwo gwi kuhuthu kuri mundu wothe mundu ti mwetereri na nikio ona kiugo kia ngai ni kiri maundu maingi muno kiaragia megie gweterera na bata wa gweterera tondu gweterera ti kuhuthu riu ningi gwakirito makiria thiini wa Gen Z kana andu aria the twina ihinda riri acio nio matoe kiugo gweterera niki tondu ona guciarwo kwa ona gwika kwa maundu mao maciaritwo na makona maundu ma na ihenya ni maciaritwo hindi ya ATM ugekira ATM ukaruta bia hindi ya microwave wenda kachai ta second uguo ni microwave generation matiwe gweterera ni aratako na ni mai influence to muno ne kuria America kundu ati ona guko ni turokire tutiagire na expressway wenda iguthie na ihenya ukari hagoro uka express wathie na ihenya ndukwenda jamu koguo reke tuge horo gweterera riu ndungihota kamuno na riu ona makiria gweterera wekirwo ndu ni thirikari na ni wana korwo thiini wengi ya kwirire na ndiahingirie kiuria gikoria atiri niki gutuma ndimehoke angikorwo acio angi manjiriire na matiahingiri. Thank you. Riu ri kiuria kimwe nigetha tuhumuke we ni umagarite muno thiini wa Africa ona nja ya Africa ni ronire maria marathire na mbere muthenya wa ira wanathie mabũrũri matuhakaine ni umoi wega ni kaundu kariku ungitwira kuringana na uria ucerangite Africa ukameona na mabũrũri maria mangi karatwarana na maria turonire muthenya wa ira na haria maira mangiiga bũrũri uyu kana mangitiga bũrũri uyu kiuria kiu ni gikundehera kiha kingi muno Kamau na gikundehera kiha kingi no kiuria gio kameciria gikundehera kiha kingi muno tondu riri tondu ithuĩ ta kanitha wa GOA ni tuli makanitha kuria bũrũri wa Rwanda na kira giatumire tuhingure makanitha bũrũri wa Rwanda ni undu ria twathire kuthomithania kana kuhunjia twakorire andu matikwehoka kanitha muno na area yaku marenda andu akuma na nja na wathikiriria andu kona andu maraikara na guoya muingi muno ni undu wa bara iria maruire cigatagati ka Tutsi na Hutu kuoguo ugakora andu matirehokana na ugakora andu tariu kundu ngioria mundu ati wa kabira iriku tondu ni makanirio kuuria kiuria kiu ni undu wa bara cia ukabira twina makanitha maingi muno Burundi nakuo noguo kuhana na riu ni kiha kingi tondu na tariu turaria nawe uguo Kamau na ni wega twirutage na mabũrũri maria maturigicĩirie riu turaria nawe uguo umuthi uyu Burundi getha wone cukari uguthondeka mathaa meri ma kwara raini duka cukari na ni bia tiko yoraheo maguta magari getha ngari yaku unywa maguta umuthi turaria uguthio ware raini mathaa no kuheo ration ya guthimirwo uguo ni undu mathina maria mokanirie na bara iria ciageire kuo matithiraga na ihenya na twina makanitha kuria Kongo ma GOA ginya umuthi uyu no githie ginya warandi kundu ta Ngoma uguo to ni kuhendi kuo ta itwiri mundu ambaga kuona ta wathie kundu kwa bara tu ginya ukambiria kwa appreciate bũrũri wanyu wona uria jeshi kuu no uria andu mehumbite kuu uguo na ginya ona mukiaria na andu no tukumukomete no mishinga riu nie ni ngionete South Sudan itutrinaga atongoria kuo ni ngionete bara cia ukabira bara cia andu na aria angi within bũrũri wao ni thogora munene muno urihagwo na nitubatie muno kwimenyerera kiugo kabira kwanja kabira na nikio gwambiriirio haria Biblia-ini ya Israeli kabira ciagayuka na igire ciaugawo niwe muthamaki witu na ingi 10 ciaugawo niwe muthamaki witu uthamaki wanyitithanitio ni Daudi athuritwo nigetha anyitithanie kabira icio ciothe na ni afaulite aga succeed riu andu mathie mundu njira yao na kuria marikiriire mwisho wa horo thutha wa kweyuka no guo ri marikiriire gutwikwo homegwate Babylon na nikio tondu wa division icio ri nyamukano ri ndagika ya mwisho cia matonyirie Babylon yangi magithia Assyria magitura memegwate na nikio iguaga thiini wa thaburi gana ria 37 maturaga ngurumo-ini cia Babyloni eno iguaga rwimbo by the rivers of Babylon twaikaraga thi tukarira kuria njũĩ-ini cia Babyloni twaririkana Zayuni niki mararirikana freedom ya kwao makaririkana uria merutagira wira wao
makaririkana uria mundu arauma kwao agathie na wiathi, makaririkana twarikanira na kama Wanjiro yate ntugucemania bypass tuli kanyama tukaria kanyama tutari na guoya tutekwiuria ati no uraturumirira kana ki twatwa kwaria ruga tukaria ruga teno turaria hau uguo. Makaririkana wiathi, makaririkana freedom, makaririkana security ya kwa Zayuni, no guikara maikaraga thi makarira andu nao makamanyururia oto uria tunginyururio bururi witu nere maturigiceirie tuinire nyimbo cia Zayuni iria moina akuria kwanyu makauga tungikihota ta kuina rwimbo rweru thiini wa bururi wa ugeni. Thank you. Nyamukano igoro na imathina matari mega itumaga andu mathie bururi wa ugeni. Thank you Bishop David Thagana negwetha rwimbo rwa Babylon nderuthikiririe makiria ndecia tukwamba twikirie ndeka ta 2-3 guo wona twacokereria Bishop David Thagana heciuri igire gukuria kiuria kimwe giatumwo ni mwiroreri uroria kana mwita kanitha ri no mucunge muhera nondu wa hau turi nondu wa maya mekikite mwita kanitha na kiu kingi ira maria marekikire tukurora na kogo tutara atia tondu twina bururi wa kurora, twina micii ya kurora, twina ciana cia kurora, twina aciari a kurora, twina ona ithuĩ enyewe tuguikara atia. Ndugathi hari humweroreri studio twina Bishop David Thagana kuma kanitha wa GOA kuria Kahawa Wendani. Jitagwo Jane Keiro Golden Voice ina nyimbo cia kugoca Mwathani na ungenda gwigwatira rwimbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Gutire mundu ifata thi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungeka mucii waku wa gicua-ini. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho. Handu hari na barabara thondeke wega cia maram, matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Si leo ni kufanya nini? Leo ni kufinish kumani. Ni muthia wa kihitahitano. Muthũngũtho mwaki. We are hustle. I want to flex my love. I want to impress. Kuria bara ya hotani yumiragia kiharo-ini. Ikaririmbura iheo na kuonania taranda ikigaruyura. Wine, y'all. Dasi mwaki. Walibambika nikisema yeni mali na hamna maji. O muthenya wa Juma kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia hwaini. O gũkũ kwa Inoro TV. Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV studio mwiroreri twina Bishop David Thagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly makoragwo kuria Kahawa Wendani na itano kakirwe Bishop message yo kahaha dero Bishop Thagana is a pack of wisdom ucio niwe urafatarania guthathaura mathina mafururio na haria tukinyete na hindeo Bishop Thagana wali uhoro wa Rivers of Babylon dina kijana umwe guku nimo Gen Z tago Denzel makuma kuria Kirinyaga njira akena muno tondu ndaroi rwimbo rurugaga atia Rivers of Babylon ni wa muteithia ni ataukwo ati ni Israeli merutire kwao nundu wa nyamukano magithie gutuika ngombo mwanake ucio murata wakwa mu Gen Z ndaroi uguo
na nikio tokaga guku nigetha tume kana ule rege tondu riu angithia thome thaburi 137 ni ekuona niguo na acoke amenye uria andu acio maikaraga na thina na uria macuragia inanda mana uria maigua makinyururio merwo maine rwimbo ru niguo ona ni no nguthie kurikira maandiko-ini macio makiria de mathome muno na riu ri tugithie kuhumuka ni ngukurite horo wa kiuria gia kanitha na uteti amu Bishop David Daga na makanitha ni murakuithio murigo amukai kambeni twakira kwanyue ni mwato hoera ona ciraniro ici ri tweragirwo kanitha-ini Kamau nie digikararia ona digenda kweheria horo wa gukuirwo wa gukuithio murigo no nyende kwira muthikiriria nematiga gutwambithia mutharaba-ini muno don't crucify the church so much tondu wabere tuli andu na kanitha ni institution na kira uguo njuge tutingieheria muno ni undu hedia turathomithia andu kana riria twege hinda-ini ta kiu uguo gia ithurano andu makoragwo candidates mariku aingi muno na nigukire candidate uri andu makiguaga ati niwe ungigitongoria andu handu hana riu ndaigua njuria kiuria na kiuria kiu ni njuritio muno tika no tucunge muhera leke njoke njuge acia tutikinyite ha gucunga muhera tondu muthungu ugaga atiriri better the devil you know than the angel you don't know kiria kiratuma turio tucenge muhera tondu ni makionete thirikari twamerire mathure kana twahoeire kana twatonyirie wabici-ini no ndu ona tugithomithia no matio ina kuu kungi niki kingikoretwo gikuo na tariu hena frame ya gucompare tondu andu ni makire utongoria-ini manakorwo utongoria-ini ungi riu mari thiini waguo na maundu ni maritu na ningucokirio haria mbere ndakwira andu aria Israeli getha mahukane mambagiriria kwaria horo wa murigo uria wari wa ithe wa Sulaimani na no guo twaiguire andu aya nao mambiriria gutwira ati twakora ndigirika na maugire account makora ina milioni cigana koguo ri ni hari undu ucio na njoke njugi atiriri muthikiriria na ni wega njugi uguo haha uria wiciragia thirikari irutaga wira tiguo tondu ona ithue twe kanitha-ini no guthoma tuthomaga wahota kuonaga hihi kanitha tatukuhiriirie muno kana ati tondu ni ithue twakihoeire andu nie tani kama ugoragwo handu horu muno tondu 16th July 2023 haria 22 ithurano igiuka nie ndi umwe waria mari kuria Nyayo Stadium na gimanegera Bible na nie mwenyewe nindekirire deputy president chain ya mutharaba nie mwenyewe na rethini wa YouTube yakwa na YouTube na internet de tayaga horo na ngimwikira na ciugo iria ndamwirire ire ho nginya umuthi uyu na ke Bishop Pius Muiru agikira uyu ungi turi hau ugu ithuothe na aria angi twakire nao no hau no ndagaitheirie deputy president hau tigaire ciumeci igere nigetha kuthio githurano kuma hau magethie kiruga magithurai magithie kuria kungi na githurano gigiuka no ndire ndacoka kumugeithia ringi kana kumuona ndenda kuga thirikari uria andu meciragia rutaga wira tigwe rutaga wira tondu nitwonekaga ta tukuhiriirie muno tuonagwo tari ithue tukoragwo nao reke ngwire ithue ona ithue tungienda kumona tungimona o uria we na mukenya uria ungi angimona kugerera either tuhuthire political process tuthie kuri andu aria twathurire tumere kana aria mamakuhiriirie tumere nitwenda kumona kana tukithie wabici twandike marua tuge nitwenda kuona ng'ania na muthenya umwe ndekire uria mundu urite muno wetagwo Irongo wa Kang'atekire kwandika marua na ndandikire marua ni undu wa riri Kamau wa mbere ndakenirio muno ni Irongo wa Kang'ata
tondu nine ngenagio ni mundu waragio horo wa ma kwanja riria we handu andu marahenania kana marahenia mutongoria maundu ni mega ri ukaumira ukaria ma ukamwira maru macio guo uandikire makuga o niguo kurerwo no niguo kuhana na ndakenire muno ni uhoro ucio riu ni nanire mwene ndakinyire 25th September na niĩ ndigũĩ kuonia marũa makwa ta mairũ ngũ wakangata marĩ haha tondũ matigagithie media tondũ matiarĩ maku na matiarĩ ma public marĩ ma ũcio wandĩkĩirwo makwa marĩ ma mũtongoria wa bũrũri 25th September 2023 ngĩtwara Harambee House tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa ngĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ ndĩrenda gũkuona na ndĩrenda gũkwarĩria tondũ rĩrĩ ciũrĩa ndĩrorio na gũkũ atĩ andũ a mwatũthurire mahana ri no nyende twaranirie nawe uguo barua makwa makihurwo muhuri received na umari okuo nikio ndiramagwetetwo ni ofici no wabici received nginya umuthi uyu ndure wetwo ndakinya mweri 11 December ngiandika mange ngiuga this is a kind reminder of the letter I wrote on 25th gitwaro okuo received nginya umuthi uyu bado dawo gone getha njugira terere blame igito blame ago nacio no turemo ne guciekua tondu process iria ire kuo cia gwatongori cia thirikari ni tofauti no ria andu meciragia na kuria nja so ni tuoneka haria kana twakiriona na nikio njuke hari kiuria giki ukuritie ni ukunjuritie turanathie break ya terere tungiuma hwate haria turi nyambe nyitithanie no horo cio njugia terere bere ni twambe tuhingure communication channels aria mari kuria wabici na iguru kwe executive kwe registrar kwe judiciary tuhingure channel ihinguke tondu andu aya ethĩ gukorwo na internet ini kiria kiratuma moneke succeedete muno ni undu channel cio ituraga ire open niguo ni mararaniria na ni uronire uria communication cio ire cia iguru muno andu aria maratongorio na aria maramatongoria tuhingure communications undu ati andu aria maraigua na guku thi no uhote gukinya kuria iguru na kwa ihinda ikuhe biũ na munene mutongoria akorwo akimenya uria kuria kuhana na akamenya uhoro wa ma tondu tucoke haria ngwirire haria hamuru wa Sulaiman advisors ya kere mamurigicĩirie mamwirire we mere gutire kindu ta kuhuthia igoti no na akiuga kararĩ gaka riu yakwa ni kiria kinene to niguo advisors mamwirire riu koguo ni kuga hata ngihingurwo channel cia communication ingi etiga ici cia ati thie kwe mobunga wako kana kwe mundu uri ungi kana thie kwe mundu uri anyona makuhaniriirie ndimwire andu are gutangihingurwo guo andu aria othe magutura utongori-ini magutura maheagwo uhoro utari wa ma ni aria mamarigicĩirie makameraga biru ino ni popular ina andu kuria no andu ni mamiragire tene makeragwo kuria andu marauga nowe no andu marauga you must go na giathamire tene andu mathamire tene neo disconnect yo nio ithine wa generation itu na aria me wabici neno eretwo Gen Z hakagia na disconnect tondu channel cia communication ni blocked taru tigani undu nie de mundu wa Ngai na dikire wa Gen Z ri nyandikete marwa ma mbere ngero received na ni njirere yagiriire ri ngandika makere ngero received na ni yagiriire ri na ndikuigua undu ri korwo no we ni ungiakire atia nukumira bara tondu rona ta ukeignwo na ngumira bara tondu riri thutha wa gucaria kamweke ga kuga kiria ndiraigua gina kuria thiri na ni ndirona kuri mangi marerwo na kuria matari muri na ni ndirariha magoti na ndaigua riu ni nguriha mangi kama ni kwanja ndimurihi wa magoti muno koguo nangiari uhoro wa muri ni ndirame haria uhutagia nie ndimurihi wa magoti na ndimwandikani thiini wa GOA andu aria nyandikite bururi uyu ni aingi muno makiria riu nguga waguo njuge channel tuhingure ni number 1 channels cia kwaraniria na tutige andu aria mari na ku iguru ni matige kwihoko wa advisors ya me haria tondu o togu aria muri wa Sulaimani to nginya makwire uhoro wa ma na nikio na andu marakara yuthi mararakario ni othe nginya acio mekuo uguo na mekuo makaingira wa keri andu maranirie na twaranirie ithuothe Kamau kana mundu ndumwendete kana ni umwendete ni Mukenya ni twaranirie ithuothe twaranirie
aya mari utongoria-ini twaraniria aria maumire tondu makiri o guku na nikio twaraniria aria mafingaga ithuothe tuli a Kenya na korwo bururi witu no wagire ungiagira ithuothe ni tuguteithika. Paulo akiandikira Timotheo amwirire atiriri tuhoyagire aria mari utongoria-ini nigetha kugie na thayo ni undu witu ithu yenyewe ti undu wao ni undu witu tondu ona kwagia ngui kana ngahia ta icio rageire ira ithuothe tukoragwo ginya kanitha ginya mu biashara ira matarete hathara ni ne gwaniria muno na andu ara marutaga transport bathi na bana ingi bathi karugama no muhe mundu umuthi arari haroni rwake no ginya ari hendu githu kwera bengi ati ndina thukuma ira acha iria mwarekanire no ginya utware no ginya uthi utware tondu ni kugeire na thina ni tungicoka tuigino ati tutu ati aya ni andu ethi ona matio guthoma ona matira thomete finance bill ona mahana ino ni movement na movement ni kindu gikoragwo na life of its own. That's what we're going to define a movement. Movement life of its own. Ni kuga ati hatire handu ri thiugu ati unyite mundu umwe kana unyite ri ati umakirie acha utingihota ko guto it has its own movement. Haya thank you Bishop no wagethio ni riri ni Bishop Kihuria wa Ngunjiri wa kanitha wa AIPC eteto Diocese Nyeri County arajira Kamau ugo Bishop David Thagana arakwira ucio ni uhoro wa ma akwira ma na ne matheri no amukira gethi cia Bishop Kihuria wa Ngunjiri ni dacia mukira muno ku Bishop Kihuria ni thank you muno tukirekereria Bishop David Thagana amude na ndaika igiri tu tukiugaga uhoro fatari wa urumwe fata wa thayo kinya kuria matura-ini. Thank you muno Kamau. Thaburi 133 Psalm 133 etweraga akiri uhoro mwega atia andu me nyumba emo maiguanite magaikara me hamwe ati hana maguta maitireirio mutwe wa Haroni magiikurukirira nderu-ini ciake igacoka kauga hau niho Ngai athagirira kirathimo uguo ni kuga kirathimo kionekaga haria hena urumwe iyo ni Psalm 133 naguo na erero nta maguta mari thiini maitireirio mutwe magaikurukira githuri ne kuo gako ka muthejeri Ngai gakoragwo na gako kena makabira macio mothe ngwirire 12 maguta maikuruka uguo magaikuruka manyitithanitie kabira icio ciothe ucio niguo urumwe wa Psalm 133 cia iguano uguo ri kirathimo ikagia hau we kirathimo bururi uyu witu tangiona tutangiaga kuiguithania na gwe kirathimo kionekaga o thiini wa uiguano ona maundu maingi maria meguka na maguka no muhaka tuiguithanie na generationally tondu ni turarua bara generational iruka mundu urauga mutiratuigua ni Gen X kana ni boomers kana ni ariku tuiguithanie generationally tuikaranie twaranirie tuthikiririe ciana ici na ndikometa ciana tondu matire ndona gwitwo ciana tumathikiririe generation hiyo tuigue marenda atia tumahe kamweke na tuhingure platform tucoke tumarehe metha-ini uguo meiturure no ndigathi kupikia andu na hau uguo twiciria nio mekuma represent maundu maya mothe Kamau nie rira ndironire uria kurathie ri ndirahingurire YouTube yakwa ndirandika hau ndiramera atiriri ukai Gen Z mujire atiriri niki kiuru mukwenda twaraniria atia tondu ndingiuga ati ne politics mararora rucio magoka gwoko ne kanitha tugakorwo kutona ndinao kana gwakwa nyumba na nie ngakena muno riria mekwaria tondu mwana waku angigukirira uguo ndaragia ri niki areciria komukete ate ni aregire guthii githurano ndeguthurana na we ndurakia ni acoka we wathurwo ndirakure recognize na no araria ni undu uriku uramuthumbura niki kiramuthumbura ni ubatie kumenya nie ni ndirakenire muno na ndirahingura YouTube rauga ukai ariai reke twaranirie ako haru tungimuteithia ona thirikari nginya ona spokesman ya thirikari na aria angi othe mari thiini wa communication ni ma create opportunities na forums andu amangiario na mari atia undu mangiiguo. Haya wa muico na tutigakirie ndeke mwe Bishop Thagana advisors ni ukumagwetete andu aria mataraga atongoria andu aria mehakuhi na atongoria ukwendaga atia nao andu acio advisors oguo kwagire na nyamukano thiini wa Israeli ni undu wa advisors ko advice muro wa Sulaiman uru no guo riu tuli haria tuli umuthi uyu ni undu wa advisors a president ura twina ake muthenya wa umuthi nie ne njiguite andu aingi muno bururi uyu makiuga mutongoria witu wa bururi ti muru ni andu aria mamurigiceirie mutongoria witu wa bururi ti muru ni andu aria mamurigiceirie inyuĩ andu aria mamurigiceirie president
ngenda kumwira muthenya wa umuthi ithuĩ biashara cia andũ arĩa angĩ ikĩhingwo na cianyu ikahingwo na nĩ mũrakiona Gen Z ndirakĩgirĩrĩrio na yathi gũkosi damage egũthiĩ nginya kwanyu inyuĩ mũmarigicĩirie merei ũhoro wa ma rekei twĩre mũtongoria ũhoro wa ma ti kwega okorwo nĩ kwega tutige kumahenia kana kwĩgitĩra na angĩkorwo umbũri wa koimbũri nĩ wa ma wa milioni 2 okorwo ũcio nĩ wa ma nĩ mũbatiĩ kũherera a Kenya aikorwo nĩ mũroire mbia mũrekĩra mũndũ na iratũma muge yes okorwo ũguo nĩguo tondũ nĩguo tũrakĩiguire thiai mũherere a Kenya na onako mũtigũcokia mbia nĩ mũrarĩire na mũcoke mũrũgame na ũhoro ũrĩa wa ma tondũ nĩ he bata mũno atĩ tũkorwo tũkĩhoka atongoria aitũ. Thank you mũno Bishop David Thagana wacoka kũrĩa kanitha wa Jiwe Kawendani geithania mũno geithia nginya Gen Z nĩkwenda kũmageithia mere nĩ aratakwa mũno thengio na mũndũ ũngĩenda kũnjĩrĩria Kamau namba no ĩrĩa ndicenjetie nĩ 0743 608 674 cokera 0743 608 674 asante na YouTube no ĩrĩa Bishop David Munyere Thagana twaranĩrie tuhingũre mĩrango nĩguo thengio mũno Ngai arathime bũrũri witũ. Asante sana Bishop, reke tukinyie hau nigetha tabarĩra yake mũrĩ nayo yambĩrĩrie handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ kumagwo rũcinĩ nĩ movement na nĩ wakĩgwa movement nĩ life of its own.